Ndina wega muno mwiroreri wito ugithina mbere kwirorera tafarire na inoro rucine twakoro twarikia kumuramura magatheti tuna Njoroge wa Githiji na rureke twigire thini wa ndereti ni ngukurite kuma gatene tuko tukurora maundu ma uteti no kuria guku muci wa Nairobi na thini wa studio tuna Mheshimiwa James Mwangi Gakuya mubunge wa guthurwa rucine rwa tenema ne andu itura ritagwo Embakasi North tuna kanigetha twaranirie maundu matiganite makoni tauni kana muci uyu wa Nairobi ungikona kiuria kana maoni ne cioke namba itu SMS ni 22488. Mheshimiwa Gakuya, good morning. Good morning Sugama. Kwega muno rucine no wega ni uraidia wega ni kuoneka na demokenu nduti na uruna kuria tumite no kurite koguo ni ukimenya mebura matiuraga neguo no kaibura no ndio arathime dukana makione hathara ya bura kiria tiga kigini faita gutari bura ri inyuo thoro mukaire neguo good karibu sana. Asante sana. Embakasi North Nairobi kohana ati kohoreru itiga ndikugi ati andu nimerega ukoro makimamorero githemba ikirage na mbere kuria kianda gwitwo gitari marigo na ndikugi iyo no gahehere tukoretwo nayo na andu makiriega ona koro uchumi ni muru muno kama andu nimena guka marakaya ndego tukiuga uchumi ni mwega no ndathikiriria andu ri mena mukaga wiguru muno ugo kamenya mehuko tubikaru wega neguo tikwega kuo ni ukamenya andu a Nairobi matura mari ya muhuko ugo kamenya muhuko ngikoro tumuikaru wega ri andu na kurarira no mararira no kuriagira munene wa kiama kia DCP ajiraga atiriri nduma enenehaga ugikia kuna matanya tondu mundu rumbe nake kana mundu aturagio na matanya neguo ugiga matanya ri ni ukuhitana koguo utirikiru kia batata kwehe mwehoko neguo riu ri Mheshimiwa ri wewe wa Nairobi mbura ni iri gakura na waya garuci ni uguo no guguthuaga wakija tutigatare hathara no andu ni makuite micii gatigwo imwe miarahu we ukoretwe mutongoria guku Nairobi Mheshimiwa Gakuya kai maundu mamwe mutonete ati no kure na kugia mwaraho hihi na kugia hathara ta icio turone kama ungienda kuga no njugi ati kiria gikoro kina problem ni lack of planning tondu ungirona kuria tumite na kuria tene Nairobi ni yari well planned no uria tuka batite tukaga tuhingite kinya kuria twatigite mieke ya njira ta icio cia mai kuria twatigite njira cia siwa gukora andu ni makire kinya magakirira siwa iguru koguo andu ni makoragwo macogothaga nature koguo mibango yari miega no mibango ithite thukitio ni andu na ngoiga njira cia mai no wega na cigathie ikiroragwo na njira nene tondu ngirora ndungigwa siwere yari kuo 1963 kana 1970 ati no siwa rainire gukua capacity yo muthi kuringana na population ira twenayo na nacio njira cia mai gwito drainage systems nigo kifatara drainage cina cikota gukua capacity tondu andu ni marikitie gwaka njira nyingi muno cia mai gutora mai njira cia rui koguo marathie na njira mathie na barabara makorwo drainage system ira ci barabara ni njeke itigo gukua capacity ya mai macio koguo mai macio magathi gucariria njira koguo waituka rui runene muno wa gwikangero njuge planning gwiko major planning ya Nairobi nigetha njira cia mai ithondekwo na guthondekwo nyamu cigwitwo trunk drainage systems ati njira neta rui wathondeka rwa gukua rui rungi no iria ciikuo itikotua capacity ya burere roira na ndikuge no wega kuona haraihu uguo na mibango to wega ikabangwo na nigetha andu makorwo membere ya kahinga tondu mibango ikibangwo nerumeri utiri ndugihitana koguo kira twagire gwika ni kwaga ignorance na tumenye ni turaheirwo signal kana indicator ya gutwira ati no kuge na kindu gitagwo disaster nene gukire uturonire koguo undu ucio no wagire kwero ikinya tondu nigetha thina ucio ugituke ukwerwo utuke no wathira Mheshimiwa no wagwa horo wa utongoria leadership ne efailite ndaririkana nindironete national government makinyitanira kana makigiodo na county government udu ukuthira mabilioni ma besha kurehe mogaruruku macio turageria kwari horo wamo undu cio ni uraunyita baru wa thirikari nene guka kunyitanira na county
Undu wa mbere kama ukorwo ni kihoto kihori thirikari gikorwo yo ne woje wa kindu gigwitwo resources ipunguire county ya Nairobi ire kihoto tiguka gutonya thiini na utonya mucudini na county to county ni thirikari na ina system ciothe na ina department ciothe cia kuruta wira kiria thirikari yagire gwika ni gucaria bia ta icio iruga ni kumahe ima top up imongerere mahote gukinyiria kiria matekite koguo mangiratwira nigetha moke thiini ri ni kuonania kwina wonjeri ku thiini county matarehoka ati ona mangimehe mbeca ni gukinyiria ikiro icio koguo nikio maroka koguo mangimanya ati wonjeri ucio kiri mukirure mangire gugi support ta riu idea ya kiri ku ya impeachment nigetha akorwo ni ura wikutara hota wira agikare keheri-ini unigetha mundu kohota kuruta akikinyirira ikiro no tiguka kuga ati riu ni mwotiga ni morehe ni mwegwitwo collaboration muke mutonye thiini mutukane murute wira hamwe thirikari ya county na ni mwega ati transfer of faction mugane collaboration okorwo ni ndirorio hatire bata wa gutonya thirikari ne gutonya county ni kumenya county inyihirwo ni kiro cia resources ciganona koguo giki udagiki giki murehe mbeca icio mu top up county yo nigetha yukire good haya uhoro wa na dona le hera mbeca ndokaga kuo amuhaga mbeca muhota gwiteithia mukire koguo no thirikari kirira heana agire kuheana acio mokirie kuria makomete nego thengio no wega muci mwaga kuya gikomba murona atia uhoro waku mutobere reke njuge thirikari mwe ni makinya mamwe no ikaga kwamba gwika mathabu tondu ungirora gikomba muthurwa Kamukunji yo ne eri mwe koretwo na itumete bururi wa Nairobi korwo haicitie GDP na igakorwo ati ni itura riandikite andu na njira nene andu acio matari wira Kamau ndungihota kumahegia kuria makiri macio mothe mando koguo andu acio riria mehete gia kuria na matirathumbura thirikari na ni marahota kuriha kanyamu kanini ona ngoro ni gwakanju ni marahota kuriha kafika nini na magakorwo main piece utire kiru kia batoguo tondu andu riria makoretwo mari hoi mateku hegia kuria ni thina kwi bururi koguo iga thirikari makinya mwe roya ni makinya marathi makorwo miteja yo horo tondu thirikari ni yagire gwika kindu gitogwo public participation uthikiriria andu tondu andu no agire gukorwo kiaraniria nao na katiba itu ni yendekithitie kugikinya ati no muhaka wo ikinya ria itura riri kana gicunji giki kia biashara na andu acio bagire kwamba gukarania nao no ndungitura teto no wacemania na leaders aria matongoragia hana ati no andu no waiganira no wagire guthikiriria mundu ucio hasa ucio utagira wira hau koguo goga andu acio matinathikiririo na ndironire andu agikomba makite kinya demonstration na uria maroigaga ni ati marendaga akorwo ni ruwi ruhutio 15 meters mukiro uria na mukiro uyu nigetha matigona gwa kwenderia no ru nuko nakora gukire korari gotu komwe no rorari igire kuodana ndarera kumenya kana andu meguthi hathare hana atia indo cia wira kiyona njira nene muno koguo ngoiga mubango ndo na huthika mubango wa kiumu no tokimura ngatheti hana Njoroge ri togikora ma chairman ona chairman wa thoko iyo ya gikomba ne arauga ni marahetwo kaida ga kwihariria ga kuma yani matina hinyiririo toria tene tuna andu mahinyagiririo wa mbere reke njuge notice ni heanagwo na taru ni njuge ona ikomba ni raketwo notice no ni waigwa ona rahetwo notice ri no araigwa haria ora muingata ri ndaranyotoka na kuri ora muroria koguo reke njuge harare ona dispute koguo dispute yo ngirabire kwamba tukari solved gutano ikinya ria kumaingata tondu andu ora ingata ri tinya mucia githaka ni andu na ni malearia koguo no kumathikiriria tukoga na leaders ri no yoga makaya compromise andu tondu leaders no mathie ma compromise muingi no muingi wina kironda na kironda kiu gitira ho dawa ya kuhona no ndu mwega ure kwa kathoko yo kuringana na biashara ile horo gikomba ri biashara ya thoko ya gorofa no ikorwo somehow ni guteithiriria na ndikiuge hiya hota kwararamia thoko no umenye ati biashara ile horo gikomba nyingi ihoro biashara cia mundu gathoko kaigana kametha kamwe taru metha teno igire na andu atatu kiri okuga ri ni andu ngimuno mekwaga wira tondu matingigenera thoko yo onengia kwa gorofa koguo ni ati kure andu ngimuno megutigwo matari wira tondu matikona gwa kwenderia thoko ya rika gwa formally tondu ndungihota gwaka thoko ugutinia tucunji twa metha koguo kuringana uria ona thoko ngia kwega yo
ni kuga ni ko displace andu ingi muno makoro matari wira. Haya, thengio 2258 mwiroreri mwikari wa Nairobi ni ndirona ciuria ciakuho na thengio muno ugithii na mbere kunyitanira na ithuĩ twina Mheshimiwa James Mwangi wa Gakuya. Mheshimiwa, billboard ciakure ni nyingi. Wathie Nairobi therero Gakuya, wathie ithũĩro Gakuya, wathie Kĩanda Gakuya, wathie rũgongo Gakuya. Na ndũmĩrĩri tondu ndĩrathiĩ ngĩcithomaga rĩ nĩ atĩ twĩyandĩkithie thutha ũcio korenda atia kama ũndũ ũrĩa wa bata mũno nĩ atĩ ũngĩenda kũhe andũ mweke rĩ no mahoire magatete tigiti nĩguo tondũ matarĩ tigiti rĩ no mahoe mweke mwage gũteithania koguo nĩkĩo tũramera campaign ĩrĩa tũrĩ kahinda rĩrĩ rĩ nimetikire magate tigiti andũ makorwo me card andũ ma register makorwo na tigiti ucio witagwo voters card tondu wina voters card riu ona tũngĩcoka tũranie atiriri tũgũtwara Nairobi atia tondu Nairobi nĩ twamerora harĩa kinyĩte kama uri nigetha tunire mathina marĩa maingĩ makoretwo andũ aitũ makĩmaikarĩra rĩ nĩtũkũbatara ona ithuĩ kwa ikinya rĩa gwĩciria ũrĩa ũthamaki wa Nairobi tũngĩwoya tondu ni atigiti giki ni kia muingi na gutiri mundu ona umwe wagirire kiwatho ukone ukohota ukoro compliant gutiri mundu ona umwe koguo ngagwa ona ithuĩ tuheo mweke muingi twicira koguo thutha wa kureci gukurikia kuoyo ri tukuhoya giti kia governor na turera andu ati giti kiu kia governor ihinda riri matohe mweke na ithuĩ tu showcase nigetha Nairobi no kuretwo na ina wonje tugerie kuruga wonje ucio kama niguo ni wonje toriko hihi wonete Nairobi maonje ne maingĩ tondu ngirora tariu ri ukinyaniria wa takataka Nairobi tariu ikinyaga handu kanunga igatuika fiuthi na igaikara ta kindu kirandiki na ugakora ati barabara ici hingitwo ni takataka ukona ucio no wonje munene muno to takataka ciagire gukorwo cikuri twaragwo na takataka kuri twaragwo citiagire guthugitwo in heaps of garbage wagire gukorwo ati andu makinyereria ikiro cia new technology takataka icio cia ruto hore irarutwo igekinya hare irakinya igathio igatuka separated agoro ni iria gradable igathio iria biogradable igathikwo nigetha bũrũri gaikare we mutheru ucio no wonje omwe wonje wa kerĩ ni tocio wa maĩ wa mũihũro drainage station ni kwenda kũrora njĩra nene na drainage cithondekwo kuma na rũgongo tondu maĩ marĩa maingĩ mwe maforce na rũgongo nigetha maĩ macio magoka magereire njira icio cia maĩ cia gute maĩ mũihũro tocio korwo ũgĩthengera ũgĩtweherera ũngĩona Nairobi tena ũngĩthiĩ kũndũ ta Runda siwa nĩ cia septic gutiri na Runda gutiri siwa cietagwo sewer lines icio nĩ kunderu ucio wa services koguo nĩtwagĩrĩirwo gũtigĩrĩra atĩ Nairobi kwĩna trunk sewer cirahota gũkorwo nĩ irakua estate ciothe igate gĩko kĩu ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ Nairobi no ngĩmĩrora Kamau twĩna cemetery yehurire miaka haria andũ mathikũragio magacokio ho ati ona ũgĩthika mũndũ ũkinyaga kaburi karĩa kangi ucio nĩguo no njoki mũnene mũno Kamau tondũ county nĩ yagĩrĩirwo gũkinyĩra gĩkĩro ta kĩu kũrĩ andũ gũkũ matangĩtwarwo kũndũ kũngĩ tondũ gũkũ nĩkuo maciarĩirwo na nĩ wega andũ ta acio magathikagwo honorably koguo tukoga ati nĩ wonje ta ũcio nĩ wagĩrĩire kwehera nĩgetha ngorwo tũtirĩ na mũgũnda Nairobi ũcarie mũgũnda ona ngorwo nĩ Kiambu mũgũnda wa Red Soil handũ ngĩgũrĩra andũ mũgũnda nĩgetha andũ mathikagwo wega maũndũ marĩa mangĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ biacara Kamau biacara nĩ ikoretwo andũ makĩhũrũrwo biacara ciao na njĩra nene ũgakora ati thoko nĩ yoka tarĩu te wa ngomba nĩ yahũrwo ũgakora thoko ĩrĩa ĩngĩ ta Uhuru nĩ yoka nĩ yahũrwo ũgakora tarĩu ugakora andu aria marageria gucereria gya kuria mikira ya barabara na une mahurwo kogiru ko kwina mibango Kamau angoro kuria kwina road reserve ugaceria kuria kwina space ugakira andu kindu gitwo shades nigetha gwakorwo he andu makorwo ati itora space no mona space ya gukira magetha boco hau aria angi nao hari kwina mibango teyo no ti gukira rucini rumwe ukanina andu acio tumetaga lowaners kana andu twitaga andu amerero andu acio ne bata muno na maka economy na njira nene na ndio twitaga SMEs koguo andu acio makaheo gitio ona mahinda ma gukorwo ati ni kumariseto kumeheria ukahuthira njira ina umundu nigetha andu acio mahota gwiteithia na ngerekirithio njugere twina wira taru ngirora mathoko maitu no magire gukorwo na njira nene moiru ikinya to mathoko maitu maingi ni mabangaro mathoko macio ni magire gwakwa mathoko ma high rise nigetha ore population iroka ri wambate na iguru
tondu migunda ya guthie ya kwarama tutire nayo migunda no twambatirie na iguru undu ri ungi wa muthia ni ati Nairobi tu ungimirora congestion tena tukorwo nayo emission ya CBD ni kundu kwanyitanire kunyitana no wagire gwiciria ta governor uri kuhingura Nairobi na nigetha agoro ni andu metagwo shuttle a matatu umenye uria mangituka settled uria ngari cingikorwo ati cia kuma mwena umwe ni kuona gwa guikara na kundu conducive ringi cia mwena uria ungi ni kuona gwa guikara kundu conducive ko no ikinya riu ringi oyo no kuhingura Nairobi na Nairobi ni hota gukorwo ni guikarika na biashara ihurike no coke wicirie uria ogwika ni undu wa mundu ungi witagwo hoka uria koragwo CBD nigetha mundu ucio muri settle aikare handu eguikara permanent ategutura agithumbura na andu edia matuka maundu macio kama ni nyona mena wonje munene no kungikorwo kwina kindu gitwo proper planning no plan no nerute wira haya woje uyu uri ukoretwo kuo miaka mingi Nairobi ri ndire yaga atongoria kuma ndia mwakoragwo kuria City Hall mwikanjura tugiuka riu twina magavana kwari governor Kidero governor Sonko governor uyu Kawira governor wiho wa succeed Sonko then tuna governor uyu wekua andu a Nairobi mangikwihoka ati we ni ukeka maundu macio uroiga nike kigituma mone we niwe wina ndawa iria ekonina wonje ucio Kamau o mundu ke njuge nikio nakiga kendagia na njuge taru kuringana na matuko maria ngoretwo utongoria wa Nairobi ni ngoretwo ndi kanju koguo ni njui uria kanju kwagire gwikwo nigetha wira hote kurutika thini wa kanju tondu akirikwo riria yari de facto local authority na ni ndacabire miaka 10 kuo koguo ni njui kuria kwi wonje thini na uria system cia kanju ciagire kuhingurwo irute wira no uria taru Kamau muthenya wa muthe wagire ukorwo ati wathie wako warutira bururi kanju te wira no wagire ukorwo Kamau uge separate nyamu cietagwo recurrent na nyamu cietagwo nyamu cietagwo project nigetha akorwo na andu aria metagwo service provider Kamau marikia kuruta wira wao ugatika gutura umapairite na bia ciao ati ndukumariha tondu uria wa moha no guo watheinia bururi na guo watheinia bururi Nairobi koguo ugakorwo na mubango mugima na mubango ucio ndurabatara rocket science urabatara o mubango Kamau ati after quarterly ugeka tender ya mbeca iria urona ni usivite koguo maira maria ukuhota kuriha ukaheana mawira wina mbia no ugasenda mawira maria uramenya mawira marutwo na macio ni ukuriha andu nigetha agorwo ni kindu gitagwo award director Kamau no ukorwo na award director irrespect ni mafegi ati fegi yothe ungimahurira gathi mundu kamera award director no ndamu washua mundu ucio no heo mbeca na award director ateguthuguitio kurata rwengi nigetha na kama make sure wira warutwo mundu igire ga certificate ya Kamau tigutura kahuragwo ni rukungu haha Kamau system ciaku ni wahingura irute wira ati mundu igire invoice umuthi ha Kamau thutha wa kimya kimwe mundu witagwo internal auditor ni athite site na aka verify wira ni murute koguo mundu ucio thutha wa thiku mugwanja ni agire gukorwo agicamania na bia cia kibegi mibango igibangwo Kamau na gibangwo na rocket science za no andu na ndora meku no uruta wira nao no kumacenjia marute manyite mubango uri wagire kubangwo tondu ugiuka mundu wae njuguma uringia ndu no mure mundu kuruta wira kira wagire gwika ni gutara andu ria mwagire kurutire wira nao nigetha wira urutike koguo ngauga Kamau wira no ngihokerwo ni andu a Nairobi no hote kucenjia tondu na experience na kamenya wonjura wikwo thini wa City Hall na kiria tuma maira maya kurutika na ngamenya thino na kukuja neta kwagire gwikwo no ndorike kwa andu a Nairobi ni ati digikira gutukania mbeca cia current expenditure na mbeca project nigetha project gutikana kwa project tukuheana igatuka ho relevant ati twamberia barabara na tuthigirikia tondu tutinahota kwa mundu ria utwaire kandarathi mbeca cia kerere aracibatara na nini ngwacua Nairobi andu a Nairobi ati ugo ni guhota gwika nduri ungi ni kurora mathiri maria makomete matuko maria mahituku tondu kirora muthe kumarira magavana mokire ma Kidero akorire Nairobi ina 15 billion yamucietagwo pending bill agitiga hado wakosi nina ambatiririe agitiga 50 billion uri onge nake akorete ci 15 billion akimatigire ci 50 uri na Sonko nake aratigire ci 40 na plus
na timu yake haroka nyamo itagwo NMS irongerera 16 billion or bill jone 96 ndugo mothe hada saka jari egana ria 20 kogo tutiri hado turateithia andu a Nairobi to tutiri njira turageria ya kuni pending bill no guciambatiria kogo boiga njira ria nene ya gwika niko make sure revenue system is ya tutawira ura ciagirire na Nairobi na washira na andu ara metagwo arihia magoti ya Nairobi na nigetha magoti marihike tondu no magoti mangiguteithia gukorwo na we na resources cia kuhota guteithia andu na nigetha warikia kurogota bia ri kama uri uikare the na andu mathiri mao makuru matarihagwo mathiri maria auditor etikirite marihwo urihe mathiri macio kama no uremwo ni kumariha muthenya umwe no ufange na aria marutire mawira maya every quarter ugekira mbeca cia budget-ini nigetha every quarter ugathio kiriducaga no na ukaga gukorwo ni rongerera pending bill ingi kuko hado hako haisia pending bill no gukurugwo guthina mbere guthina mbere guikurukia na kama ugikurukia uguo ugithie miaka 10 ugutika bill pending bill shiro gukorwo ci zero na thirikari na mwikare the nayo mwaranire tondu githina giki ni wagikora gikuo na 120 billion tishiringi igiri muroreka na thirikari na no ithoreke budget igi top up muni reduce mathire ma madu tondu mathire ma madu kama ni madu aguku marahurwo ngengere ni bengi na marutire wira na korate andu acio marakuo ni stress kana no ukorwo mundu ri arutire wira kamau na ndare hagwa turakiritaga tungikiria na tuhota guthondeka system ya uruti wa wira Nairobi city hall irute wira na irute wira ta organization kamau wira ni warutika na ndirakwira andu Nairobi ni makena na wira ni warutwo good riu ri he undu ukugite kuoya uthamaki wa Nairobi na tareke kurikiuria giki na ndire no kabira mugiko ndare agakurugama ithurano ciothe cia Nairobi na ndarugama gomwe na ndire na urudi no kabira litarire gugwikwatia kana hi mureciria ate nijwe mheshimiwa nora support muno kiama kia DCP nigetha uthamaki uyu na tio kabira de naguo woywo ni nyumba eno ya muge kuri uyu kabau very quickly no jugi ati mufango ria ungitoma tukinya hau no mufango wa ciama iria ci koretwo ci mwe no mwe icio ciugaga ciitaga government meeting ci corona mufango uri gukorwo igicaria formula ya gucaria one presidential candidate no guciagire gukorwo igicaria formula ya gucaria governor wa Nairobi, governor wa Mombasa na governor wa Cosmopolitan kurugo gutota Naikuru tondu kuria ruro gutiri problem no ugiuka tarugo ku Cosmopolitan mutigikorwo ti ciama cianyu icio muroga mwena ciria rimwe murugamio candidate mugakora rucine mwagania munyongoro inyuothe gutiri mundu wina giti na gitege gathi no ria murangethera koguo wega ni gukorwo ciama ici igie na njira ya gukorwo ina agenda ya kuiga Nairobi ta unit imwe ya gucaria candidate umwe wa gitikia gavana na tugicaria njira yo kamau ni tugakinya tondu ngituranira kura iria cikorwo na Wiper uturanira kura iria cikorwo na DCP wekire kura iria gakorwo na Jubilee wekire kura cia DAP Kenya ugituranira kura icio utire kindu kingigiria muhotane no kura icio igituika ikuhurwo matagano kura icio no cia kumutaithia okay muthenya ira turonire mutongoria wa kana Uhuru wa Kenyatta na mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua macemania kuria Kirinyaga na marageithania undu ucio urawonire atia nguga ni undu very healthy politically tondu taru ugicotheria andu makiria ria metagwo kuria tumite gutoragia ruthio miruru andu itu makaretwo mena hamu nene muno ya gukorwo ya kuyuria turorete ku na tondu twathire tugikorwo tutari njira imwe githurano kira twekire 2022 ni ati hinda riri andu no mende muno gukorwo makimenya kana ni tukuhota turathi njira imwe atongoria kwanja tondu ungirora Uhuru Muigai wa Kenyatta ni ari andu ake tondu ungiuga ndari andu ake nyunjure Gachagua nake ena timu yake na korona tunyitithanie rweru hamwe kirima no kiaranirie thauti imwe na kura icio tingihuru ihurunjuku na kura icio ngikorwo no ithitha ru kuri mweri no cimbiririe muno gukorwo tugimatanya maharia turenda guthie ko ngenda kuga bica yo irari bica njaga muno na ni bica ya kuonania unity na bica ya kuonania ati ona muthamaki ucio retired ena meciria mega na andu aya maracaria
uthamaki mareta United Opposition na nä rå igabe nä arathikä rä ria ground na uguo gradi uraiga uguo ni agenda manyitane andu manyitane ko iga ndetara ni akunyitana ni riega to uguo ndaiga cingihurwo kura cinjatukanu ni gutatu gute no kura cingicokaniririo ni ati ni kuona broko ya gucinda kuria kwa mung'ethane o muri aingi marenda gite kia governor gitiguo reke njuge ndigweta wingi tondu tigari mwanake ucio wa wikiama kiria kia mwena uria ungi gigwitwo gia Sivuna itagwo Babu Owino na riu ndakirera matire marayuka officially no magyuka no andu no makiunanira njongwa yes good thank you twabe tuikirie mwiroreri studio tuna mheshimiwa James Mwangi wa Gakuya wa kuma kuria Embakasi North tugicokereria no guthina mbere na kurora ciuria iria uranjira njurie mheshimiwa ndugathi haraihu titagoko kumago Juedi mbere ya Ngai ona riu kwi maundu o mothi nondo wotha maki wa Ngai megukinya muthia kiumia giki ni turumuke hamwe thiini wa rurumuka toyo kigo kia moyo ni Bishop Peter Gatimo kuma kanitha wa Apostolic Faith Church Bahati kwambiriria thaa imwe nginya thaa igiri riu o mothi hinya ucio wariukiria Jesu ni moko wona ndukahitukwo ni tafarirano ya mwanya thiini wa Inoro TV. Oya, hiyo one bob imebaki kwa wallet. Usidharau, inaweza kukutoa kwa block mbaya. Sahi, unaweza take off na bob on JetX, Hydroplane, Comic Crush, Balloon and your favorite Kandege game. Tawala skies na as low as one bob. The more multiplier yako inapanda, the more bob yako inakuongezea do. Ingia shabiki.com, take off na bob on Crush Games na ukash out wins biggie. Play responsibly, not for persons under the age of 18. Ndaikarira gitita giki ukamenya ndino kaithako ni dereva na to dereva yaku ndene dereva ya mugithi mwana ngatigwo ngithia wona ngisuha tutinoka gusuha gakurehera mugithi propa wanake gukwira wendo ni umuthenya wa Friday kwambiriria thaa 4:30 cia tuko tugagutwara nginya gacombere ka mwago ni Joy wa Macharia na nie DJ Mark George Mkapre nani mwingine wewe na Friday shoke tukurehere tige semani netogie kariko wawa digwetaga bebia umwe tu maundu miri magwa itonga ni ndihota ti maundu magwa itonga na ndingitheria ona ndingihota aca mami ni tamakai ni ngukua mutumia ura kuigite ndigeto ni my mother in law gonande murimo cio mukana nie we wenda kugate o ndagutigira imwana ni wega ni twacoka riera-ini twina mheshimiwa Mwangi wa Gakuya kuma kuria Embakasi North Bazoo mwece kiciuri igire ciokana ndona cinjaga muno irungu wa Kogi aikaraga itura ria Kosovo kuria Mathare kiuria kia mbere arenda kumenya hihi ni ri kiama kia DCP gikagia na structure ta ya delegate nona kiuria kiaga no ndo aginya nomination na niwega kumucokeria moja kwa moja ndimwire mundu irungu wa Kogi ni ati kiama gikomba gukorwo ni kiagia na kiama kiambagiria interim na cabinet interim gwiciria gitiko no gikorwo interim acio interim delegate ni ome kwamba kunyitira kwa hinda riri na interim already twina county na gwiciria ni magikuruka thi magithondekaga interim ya constituency maikurukite ward na ewe nyitirire twambe tuthie githurano
twarikia kuma githurano kiama ni gacoka gicerie kindu gitagwo waragania wa ithurano cia kiama hindi yo niguo muingi ugethurira no ruto kiama no kieru no hinya muno getengere kwamba gwika ithurano icio kiria gigwika gikwamba guceria interim delegates he andu njigwa makiuga atiriri ni kuigwa ati kwa DCP ni mwitagio mbeca muno reke njuge Kamau andu no marie no reke ngwire mucindo kagota wakine andu matige gutumenyera gwitũ ũrĩa tũikaraga mamenye kwao na ithuĩ ũrĩa tũikaraga Kamau no ngwire gũtirĩ mbeca ciĩtagio no mũndũ gũtirĩ mũndũ ũgirĩtio kwĩ frontier tondũ tarũ gũkorwo twĩna ofici ya Nairobi rĩ arĩa metagwo aspirant rĩ mundu kwenda guthairira office ĩyo nigetha ihota korwo ni kurika rĩ na ni kurota korwo ikimaintain rĩ tondu no andu mareruta wĩra ũcio tondu kiama gitire na mbeca ukimana iguru cikurukite koguo mundu takawiga ati kwe mbeca cietagio no andu akwirutira tiri mundu hingagirio murango okay haya kiuria gĩake kĩirũngu wa Kogi uria mweshimiwa niki kigiragia murita abunge a Nairobi munyitane mutetere andu aria mamomoreirwo nyumba ciao ta kuria Mathare River marihwo andu aria mamomoreirwo nyumba ciao Mathare River marihwo Merene ke njuge andu aria tukorwo turi athure tutingihota gukorwo twaragia mwena umwe turi othe tondu mwe kuri andu magithire broad based nacio maikara broad based no hinya muno tukorwo tukihotana mwena umwe no ala tutugitwo bunge mwena umwe ta bunge atano tuikaraga thi na tukoretwo tuteithiriria andu na bara njira nene taru ndo tuteithiriria andu acio mamomoreirwo manyumba tondu ni twahotire kumateithia mawakiri magithie magotini na andu acio makitikirio ni igoti gukorwo mai compensate thirikari niwe koretwo no gonderu wa kumariha koguo igoti ni riatuire cira andu acio ma compensate no thirikari no amenya ikaga uria kwenda tondu ona gikombe ra momorire kwina onda cirugamitie gikomba kumomorwo koguo korwo thirikari ni huthagira kihoto gikomba ndingiri momore tondu onda igoti ni rugite andu acio matikahutio no thirikari rona onda ni kuga atia onda ni retathi koguo thirikari ingihota igitikira kurumira ihoto ni ati ni agiru kurwo rihite andu acio Mathare haya Nyokabi ni wa kiama gia huri biashara kuria Nyamakima Easter arajira ngugeithia mweshimiwa ndageithika muno Nyokabi na mugeithike muno andu Nyamakima na muthie na mbere na kuhura biashara twake bururi aya by the taru githurwo gavana wa Nairobi ri ugeka ati uhoro wa magoti maria andu metagio biashara-ini na license mbere nene no nginya magoti marihwo nigetha mataithiririe no kire magire korwo ne magoti maria weird maria matagirire mumagire kweherio kwa tukaka evaluation na tuikare the nadu wa biashara tondu gutiri hindu ugithoreka mawatho iwike mwikara nao mukerana gikiri kiagiriru ikitikiaho gikeherio koguo matho tugathondeka nao tondu guo no public participation no njira ya gutongoria nego ma license license reke ngure kama ne magire kurihwo tondu dukane wamenya ndukagire kuriha license kire ciagire kurorwo nigathi na kirathi wetha wandu gakorwo ati dukere orarihio ngiri 20 ne dukagire kurihwo kirihio ngiri 10 koguo assessment icio ni kiugekwo cievarietwo nigathi iria cikiritwo magoti makirite thaithi ya duka yaku mariduso makoro magoti maratwarana na biashara yahu bathe nyonaga Nairobi ni kundu kwa mwanya muno tondu kuri ahuri biashara anene na kuri aya anini andu matiganaine tondu thaithia yereragia rukuni kaya kuigana koguo mundu magathi abatite no cio koragwo iguru biu amite othi akiambata mundu wa huru cerwo ari mundu agatukaga store no ni undu wa korwo ni undu wa kiori ugaithio abatite tondu mundu ucio wethe biu no agire kunachwo muno nigetha abate koguo ni kugucio uria wi hari ucio uri hauthi nigetha hote kuambata kamwe karigi ngamugucia na akiaga telefoni wengi nigetha na hogetina agatigongi na akakabata tondu Nairobi watu wa gutonga ni watonga nawe ungetua kurio ni thina no niguo kuhana no na kureka njugi atiriri andu ni mahotire kwibanga muno thirikari igitikira kumahe kindu gitwa conducive environment andu itu no mahota kuhura biashara na ni andu mekio uguo ukiona mundu wa bebe endagia bebe wakora endagia bebe 10 wakora endagia gunia na no athiite na ndarahoya mundu na nathomithia ciana na ni arareha nyumba na ni arekera maundu macio mangi uguo mahe conducive environment we mathira ni mekwe mathira mweshimiwa kwanyu ni Murang'a wokire atia Nairobi no tuheka story kidogo
mutuka uria bazu mwangi waga kuyaumire kuria Muranga umire Muranga Muranga yariko wokire ate Nairobi witu ni makomboki remwe makomboki nyumite hau factory ni ya makomboki adjacent hau na ndekiuka gunde kuo ndathomire primary no ndakorirwo ngithomera thukuru itagwo wa Queen's aha Makadara na uguo niguo ndahotire guka Nairobi to kunu ko ndathire secondary school na ndiude ya Queen's ni ndakihotire gukorwo sharia side hustle side hustle ira ndarutaga wa kurima market koguo riu wa kurima neho ndebundithirie maundu mare maingi ngikura ngimenya biashara na ngimenyana na andu na ngimenya muturire wa Nairobi o Nairobi ndimenyerie wega wa kurima hau niho ndibundithirie ona biashara ndibundithirie na kuma hau ri no ndagituikire kanjura o hau muthurwa o macokire makinjokeria guoko koguo hau ndikirereire wega na nitura ria bata na muthurwa ngimirora na marigiti irio ri ni hub ukimenyithania Kenya na Gikomba iyo ni route ni hub kugutegere ukorwo andu makinyegenyo kukwandikite andu makiri na makiri na ndirakura ungienda kumenya kuri andu mainuka thaa mugwanja ni athukumu mekanye mukao muhuko ni matura macio koguo andu acio ungienda magitirwo muno ona gituka governor ingituma hub iyo iriruke maita 10 na kuri ko ndiciragia ati kunu ko kwagera ukorwo ati biashara wenda kumenya kuri togeire nikienda kiu enegua we guthurwo kure Embakasi Embakasi North guthie Embakasi da muthuru ali ndakuruga magetigia ka mukunji tondu muthuru yakwa yari ka mukunji no elimination cia bio ndari yacokire ri ski displays igicokia wodi yakwa Starehe yacoka Starehe ri uria nayo ka mukunji atinangirio ri yatinangirio bahati keherio igitoro Makadara Uhuru wodi ekeherio igitoro Umoja na wodi yakwa ni yakeherio yacokio Starehe koguo ngirora numbers ira cia tigara ri citingikuhe giti koguo ngeciria atiriri haha ri ningarwe na kamanda noka korwo na kamanda tugika Uhuru akinjira aca haha ngindu tuguthukia to turenda kunina nyamu itagwo PNU na riu kamanda aroiga atiri woka Starehe ndangitigira kunina PNU koguo ngikigwa munana gokorwo ngo akiuga ri kegethere uturo ngikegitire kamanda Starehe ngikura ndorete naku nakienda kukemba Embakasi North na ndagithie ndathire kwa Virgin na ndagithie kwa mothania ikihikira aikihotha makito ndamioire irio njeru igo yakoretwo ya gaiwo ciaga ithano uguo niguo mothania ahire murango ucio na ndagithire ku ngitagwo mugeni na ngahurwo bara ndungu muno ni atongoria ra mari ku magwa mundu ni mugeni no wandu makiuga turenda mugeni muingi ndu ucokeria ngatho muno ucio wa Embakasi North na ngautira ngufia tondu ni wakiona matinogetio ni ono negwa mutwaranite atia nao mutwaranite wega muno na kama ungiona andu mekugarurira shabashi ya mbere makugarurira ya keri makugarurira ya gatatu acia andu muthiete kabari na njuge no wega muno tondu Embakasi North ugu hana ithu tutiri ukabira tuhora biashara tu hamwe na gutiri muikamba gwakwa gutiri mujaru na gutiri mubaruya othe tuthia ikabu kimwe angoni ciana irathoma tumeraga ikei mundu guoko haha mundu othe andikithie basari cia mwana gutiri mwana wa mubaruya mwana wa mujaru kana muiku na ciana ciothe ni ithomaga na ni thuragwo na kabira cio ciothe ugithie gwakwa ni gutiri gituo ngwagwo na kimwe kikorwo gikabira cia jaru kana baruya thuragwo itu cio ciothe na ni tondu andu acio ni tuikaranagia no guo ni gwingienda Nairobi ikare tumitue kindu kimwe tumitue Nairobi one community na nigetha kabira ciothe ri uria murigaini kaigua ni muru wa nyukwa uria ungimurigaini kaigua ni mwana wa nyukwa tondu guku tigicagi guku ni muci wa Nairobi good riu ri ndako by then wekaga ni kugweta horo cio wa basari tondu he mundu wanjira ha gucokeria ngatho ndari ona muthutukanio hindi ria Embakasi North kurahea no basari ciana ciothe ni cia Ngai koguo gutiri mwana wagire kwaga na ndwagire guthutukania muciari uriku kana uriku ona ngoro ndekagie gabo giaku kura warikia guthurwo utuga mutongoria ndo cio wothe neguo legacy project ciaku ni iriko kuria Embakasi North kejuga taru Embakasi North twakite thibitari nene muno itagwo Margaret Kenyatta ya itada 320 ikario bangi iyo ni legacy mwe tondu ni thibitari nene muno na tukiuge ni thibitari irakorirwo tutindikite muno turatura mambarusi na riu tuhote tukona thibitari na matora macio ni twakite mathukuru matora macio ni twakite mafarafara ugithie kundu kugwitagwo Embakasi North no makwire ati kuikorwo gweto chira tutigaru ni tutigikinya 2% koguo 98% ni tukoretwo tuthondekete njira na ithu tutiikira maram tutiikira grafo kuria gutari rami tuikira kaburu
koguo andu no makwire ati mundu no imagwa kekirato kirangi ni kundu na gicoke kirangi agorode gucamania na rukungu handu hangi koguo no tuge ati kirage tuikarire ihinda riri no kira kiu giatakataka na nikio turoiga ati ihinda riri tuna bata nakio gituke kira kiu gituke ati tikiara gituke utonga wa andu embakasi no kiambiri guthia takataka na nigetha angorwo ni mbeũ njĩthĩ citũ ciandĩkwo mawĩra kuo na gĩspecially tondũ kĩwanja kĩu nĩ gĩa 76 acres kama unyendaga kĩwara kĩu kĩngĩtuĩka gĩa gũthĩa takataka kũrĩa gĩgatigie tondũ gĩkũhũthĩra ta ika 20 eka 56 wakĩrĩ andũ nyamũ ciĩtagwo industry park kũu nigetha ũrehe kĩndũ gĩtagwo manufacturer kũu andũ acio mone gwa kũrutĩra wĩra iganda-inĩ matigũkorwo atĩ nĩ andũ a gũtinda industry area kana gũthiaga waraka macaragia wĩra gũkuhĩ nao na ũguo nĩguo ndĩciragia ingĩtuĩka gavana wakwa rũciũ ũndũ ũrĩa ingĩamba gwĩka nĩ atĩ ingĩambĩrĩria mũciĩ hau hetagwo Ndondola thiĩte kũrĩa kũngĩ Good, thank you. Na mheshimiwa Hodo Mwega wa gweta ati Nairobi nĩ andũ othe na mũikaranagia kũrĩa kwanyu na thayũ mwendaine. Gwitũ na rĩrĩa kwĩ mĩgomo gwitũ ndũngĩigua. Rĩrĩa kũrarwo bara cia gacagacagia cia demonstration yothe cia thaburia gwitũ ndũngĩkora. Andũ aitũ nĩ maheana itĩo na ndĩramaigananĩrie na ngĩmatua kĩndũ kĩmwe. Nĩguo. Nĩ weka wega ningĩ nĩ kwaria ũhoro wa Dandora dump site tondũ wa Njogu nĩ akũragia atĩrĩrĩ jameni kaigwa thire atia wonje ucio no wa magavana tondu no wamenya ciara cia takataka ciothe ci thĩinĩ wa county government na tuge wonje ucio no kĩo tũroiga atĩrĩrĩ tukinyihia tukeheria wonje ucio ũngĩ kĩara ta kiu gĩa takataka gĩgakorwo kĩ number 1 to tarũ ndĩronire thirikari ya county government handũ ha gwĩciria ũrĩa tũgũthĩa takataka marathire gũcaria Munganian oke arogote takataka wagira mundu ngana oke arogote takataka ndũngĩkĩrehe mundu wa gũthĩa takataka nigetha mundu ucio ikorwo kwĩ faida aratiga na mundu wa gũthĩa takataka angĩũka egũthĩa mĩaka 5 kana 10 amutigire experience guthi na mbere gukorwo industry yo kiruta wĩra na gĩteithia na kaiti ũgoiga ati hena wonje munene na wonje ucio twagire kunina ikio ndĩrakwĩra matingiara marĩa mekuo ma ũhoro wa leadership ya Nairobi kiu nĩ gĩcunjĩ kĩmwe kĩa utingia wa wĩra yeah okay he mundu ajira kamogethia muhesh ni arashira wega tukirikia hena kiuria kiuma jawa Nairobi kiuma kuria Ruiru Steve Kariuki Ruiru Kiambu morning riu tondu mheshimiwa Babu Owino no arenda giti kia governor na turona Babu akiaria ta opposition ri riu tera mheshimiwa auge kaundu berene tugaga ni democracy na democracy ikoragwo ali free to all koguo tutingiamberia tutingiruka matuge ati Babu ndagacaria giti tondu ena kiama giake kia ODM onakorwo mena matanya magoka na ithu tutingiruka matumeterere ati kinyama goka tutekubanga rucio rwitu koguo itinagira nyeki tuguthie kiharo na twathie kiharo muingi niguo ritwa cira koguo tuge atiriri tuge it is healthy democracy na tutikaniria ati utiri ona mwagire kurodi kanywa mai koguo ere kwata gwetora iriuko ni kinye iriuko koguo Babu ri ni ndira uru nake ndecarie giti na ndejarie giti muingi wake wa Nairobi ni gutwa ni ugatwetua tukirikia no kiugaga uhoro ni tukoretwo tukiona uteti wa kurumana kwaganira itio kuri atongoria ukiuga ati hau nĩ wega mũno kama ukuga ati itio cina bata mũno na bururi uyu reke ngwire andu metagwo atongoria makorwo me role models na nĩ wega gukorwo makimenya ati kwina njerwo cina guku kienda irakorwo ikimarona nigetha cikakobia kiria mareka koguo nĩ wega kunanagira andu kunanagira ithigi na nigetha mĩario mwega korwo ndirakorwo ya gicanja-mainĩ na mũno makiria tarĩrĩa president egukorwo akiaria mĩario imwe nĩ koragwo ĩ mĩgagatu mũno tondu president we symbol ya unity na arĩ we symbol ya unity bururi gũkorwo rĩu hau hetagwo control point kana control pillar nĩ hakorwo hagĩa na bed bururi wothe no ũgonyoke koguo ngoiga githuwa ndongoria no yakinyira nyakuga kuma na iguru nituthie turugite icure cia mĩario tuikurukite uguo na tuhe bururi uyu gitio na tuhe mbeũ njĩthĩ gitio nigetha mahote gukorwo makigura mitugo miega na nigetha no merirĩrie gukorwo rucio no mere gukorwo maretongoria niguo thengio muno mheshimiwa ugo horo riu wagithie wega na billboard cirio bara thank you wambere reke njuge kama ndakena muno ni kuona mweke uyu na kwaranĩria na Akenya na
nĩ mweke mwega mũno makĩria na ngwenda gũkorwo ngĩra andũ nĩ hĩndĩ tũrathiĩ na mbere kuoya kura na kura nĩ hĩndĩ ciehereirie mũno twĩna thikũ 30 tu no ũmenye thikũ 2 nĩ thiru koguo tũtigĩtie 28 koguo kura ci hakuhĩ cigodi-inĩ yaku tirĩrĩ ikorwo gĩtuo kĩmwe gĩa constituency ĩtĩkĩrai inyuothe harĩa mũrĩ Nairobi mbeũ njĩthĩ ona arĩa matarĩ na kura na mũndũ ũtete kura ithuothe tumĩre nĩgetha tuwe kura na nĩgetha twĩharĩrie gũthiĩ bara ĩrĩa yũkĩte na ndĩmwĩre ona arĩa tũkoragwo tũgĩthũkũma Nairobi na nĩ tũkoragwo tũgĩreside nja ya Nairobi twĩtĩkĩre tũthaĩrĩre mũciĩ wa Nairobi kura tũcitige Nairobi tũkorwo atĩ tũtirainũkia kura icio tũgacitiga gũkũ nĩgetha iteithĩrĩrie harĩa mũndũ atindaga tondũ hau ũtindaga nĩwagĩrĩire kũharangĩra na ndũngĩharangĩra na kĩndũ kĩngĩ wagĩrĩire kũharangĩra na ũtongoria na ndũngĩhota gũthura ũtongoria ũtarĩ na kura ya handũ hau koguo tũngĩnyitanĩra no tũhote kuoya mũgogo ũyũ tondũ kamwe gĩkoyaga ndĩrĩ na ngĩmũria andũ a Nairobi tũnyitanĩre na tũtikone wĩra ũtawe mũritũ nĩ wĩra mũhũthũ na ndĩmwĩre atĩ niĩ nĩ ndĩharĩirie tũtũtethanie wĩra na inyuĩ na ndĩmwendithire maũndũ mega na njuge kũrĩa gũkoretwo kwĩna gĩcanjama kĩnene mũno mũmũri ũcio ũrathiĩ na mbere na maũndũ macio marathiĩ na mbere ma gũkorwo tũkinyĩria andũ arĩa metagwo ahũri a biacara ndĩmere pole sana na ũmũthĩ nĩ tũgũcera itũra rĩu rĩtagwo rĩa Gĩkomba nĩgetha tũkĩhota kũrĩra na andũ acio a Gĩkomba tondũ nĩ andũ aitũ na nĩ twagĩrĩire kũmenya atĩ ti kĩhoto kwĩna kotonda gũcoka kuoya njũgũma kũhũra andũ kũhe maũndũ macio ntĩo thengio nĩ wagĩthio nĩ Charles Kamau wa kuma kũrĩa Ngara. Asante, reke tukinyie hau tuma na mheshimiwa James Mwangi wa Gakuya Bazoo kuma kũrĩa Embakasi North. Tugukinya hau nĩgetha Njoroge wa Gĩthĩnji oke na umemerekia mũrĩhĩre harĩa hothe ũrĩ ũgĩa na thigũkũ njega ya Easter. Njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe titagũkũ kũmagwo.